ceceni ya Inoro TV. Toka mugeithia muno rucini rwa umuthi, karibuni sana thiini wa Thabarĩ ya kimuri ni ceceni ya Inoro TV. Matanya makwa tere hothe muratwira muri kuma ngongo ciothe ciumaga huho muri thayo. Tago Michael Jenga gwitu mwe mutomaje ta Jenga wa boy o muthia ni njugaga ni thayo. Jabaya, good morning. Good morning. Kuraria thayo. Ndi kuraria thayo na tina kauru. Uri ho. Ndio ho. No ku kihorerera kuria kwa mbari citu ndigwete kunuka na cere ni horo mwana toke vera kigo kia mwathani aroma 12 aroma 12 iroiga ikaragai mukenete ni undu muri na kirigiriro na mukiragiriria hindi ya mathina na muikarage mukihoyaga hindi ciothe. Amen. Amen. Karagai mukenete. Karagai mukenete. Kia mwathani. Deude. Wudhura kwariria Jenga horo igie kuhanda. Kwehaririria kuhanda. Ti kawaida. Ati o mundu wothe ati no henda ati ti kawaida riu kuguo no horo igie Ngai na twako tukinyita Daktari Rose Jones. Karibu sana. Okay, idiato niguethia mwiroreri wa Inoro TV na njitagwo Dr. Rose John, ndi mutaramu wa mirire miega na maita maingi ngoragwo ngihunjia na kwira andu mwiri uthondekagwo ni kirio riaga, wewe kirio riaga. Na karibu sana mwiroreri, gwiraga nie ndi murutani, koguo ukorwo na karamu na karatathi nigetha wandike maybe one or two things ciguguteithia nigetha umenye uria ukota guteithia mwiri waku kana mathina maria makoragwo na mathina maria mokanaga na mundu kuremwo ni kuohanda. And it's a big challenge. Tariu kigo kiwa thoma ikaragai mukenete. You can imagine a couple aria matari na mwana for some years for America mukenete. It's not easy. It is something that ikuya mundu ku understand na ku understand gaikuna, because udu wa mbere apart from mundu gukorwo na uhoti wa kuhanda, mandiko mugaga mwana ni kiheo. Ni kiheo kuma kuri Ngai. Koguo kiheo oya mundu kiheo kuringana na uria ngoro yaku ikwenda kana uria mukuiguana na mundu ona niguo hea mundu kiheo kiu. So tugioka on spiritual perspective ni ati mwana ni kiheo. So mundu ni akuria atiri nie ni hokete Ngai njagite kiheo giki niki. So it raises a lot of questions, mashuria nyingi igoka. So when we come to medical world na thina wa kuhanda, there are major denominating factors uria mwiroreri muthenya wa muthi wa Inoro TV niguo tukuhota kwaririria in both parties. He mwiroreri uratwirorera gwa kaida gaka kori atiriri ni muhiku, in fact ni cianjitio na kuria YouTube. Ni muhiku miaka hakuhi 11 mageretie maundu mothe makerwo anga position ni no njega ukaigwa nyingi ungierwo mwarikia giko kiu anga uikare wete maguru ungiakerwo anga ndugethambe ndugathia ngaku no hau njari o hau ri he kairetu ga form 3 oguo magithaka menyonyo guku ri ucio kana ihu hau uguo nyingi hena ungi ona ena mahathari ru agakirogwa keyuri atiriri Daktari kirikano na yetu tuikarage tukenete no akuria nie kare ni ndikiria junk de wika aya angiona ni andu maturaga mariaga indo itena kuria ona he ungi uramigeire tondu mararia riu
Nina ni gũkũ ndũire ndĩ ya mapapai mangĩ metagwo mathorn melon. It's okay. Thank you muno. Gicokeria mwiroreri-inĩ kuga mundu ekuhika agirirwo kwihe average ya mwaka mugima. Wanina mwaka mugima na ndũrohanda hau niho wagirirwo kuga ndina thina. No ni ukoraga mundu ni ahika ni anina mieri 2 agatengera kwĩ ndagĩtarĩ. Yani mieri 6 ni anxious ni arenda kũgĩa mwana. But in medical world tugaga atiriri mundu anine mwaka mugima rĩrĩa rĩu waga gũ conceive hau niho hena thina. No utaninite mwaka mugima nduri na thina endelea kugeria. Nĩngũkũhe kĩrĩa mũhano na me personally ndahikari ndekaria miaka 7 itekũgĩa mwana na ndiahũthagĩra any protective measures na ti mwana itendaga ni ndendaga mwana. Take it how long? 7 years. Yes. Na those 7 years ni ndageragia kũgĩa mwana no ndiagĩaga to ndari muhiku. So what was happening ndari na thina wetagwo dysmenorrhea. Yes. Dysmenorrhea ni kũgĩa na painful periods with a lot of cramps na iga prolong also like 7 to 8 days. Kana ona rimwe gathi 10 days. Yeah, from the first day to the last day. Na handu hakuruta flow of blood ta mai iraruta makumburu. So one day I visited a practitioner. Dari shukuru bado no kuthoma ndathomaga. So I visited a practitioner akijira demoni riu ndabiria kuona kahinda. Uthino ucio wambiririe immediately ndabiria kuona kahinda. Na ndabiria kuona kahinda di class 5 last term. Kahinda gakwa kambiririe guka. Na kiambiria guka uguo I had those painful cramps. So my parents meragwo ni ndagĩtarĩ ndahikari ndagĩa mwana ri ningatiga gwĩka atĩ kuturwo. Haya ngĩtwarwo kwĩ ndagĩtarĩ ũngĩ akiuga thĩna wĩna iningi ya nda nikio ndina thĩna ũcio wa dysmenorrhea kũgĩa na painful cramps, but they were just managing it with painkillers. Nidaheagwo even strong painkillers like what you have called beta pain. Na ni ukugwa wanyua maybe after 3 hours ruo rugoka na ni ruo ruru tondu uthia gukoma riri ukaigwa riri ti mwega goka sitting wakoma kochini ukaigwa ti kwega ukakenda gukoma the wa floor ukomie ndathi ni roturiru. So I'm talking with my personal experience. So it was so hard. Na nigo njiraga atumia ungena mwiritu waku ni araturwo ni periods severely ati no mwaka huthire painkiller ni wega kurora tondu thina ucio wi thiini wa lining yake. Dysmenorrhea ni take nigetha mwirori ahote kunyita ni ria riwa riakanite muno ta January warora thiri nonaga thi atukite uguo tari to map ukona the watukite uguo niguo uterus ikoragwo before wabirie kuona period uterus yamba guthondeka another lining iguru wa uterus. So lining iyo nigetha riria riwa birie kugwa periods ri ni kugwa igwaga riwekagwo into clots igathondeka clots icio. So we imagine kindu kireruta kinyitirire so that pain keyoa kio kenyewe kagwa clot. So kindu kiu kiruta na ni mwiri utari na ndugandetio wiguaga ruo tari mundu uragutemana kanyui uguo. So nikio koraga mwana ni etwo shukuru mwana ni agwire nundu wa ruo wetwo shukuru mwana ndarathoma ni aturirwo muno na kwi andu maturaga on pain on injection riu tablets ndingiruta no mwaka mwana ucio atwarwo thibitari every month agathecwo cindano. So dysmenorrhea led me to goikara muno itekuhanda ona. So that is one of denominating factor na thutha wa guthoma ni ndonire ni ra contribute ni insulin resistance. Sukari. Insulin resistance. Insulin resistance is hormone area ogiria a lot of sugar or a lot of carbohydrates, it calls for more insulin. Ekara ethi na witagwo PCOS. Na PCOS yukaga in different angle. No yukere una dysmenorrhea, amenorrhea, no yuke na kurugia periods. Rona period umuthi muri uyu mieri 3 ndukona, no yuke na kumera nderu, akora mutumia ena nderu na ena nderu hormones iria ena cio cikiritie tondu twina estrogen na progesterone igia ku balance thini wa system, especially no do amirire
nikio hau turacoka horo wa mirire tondu insulin resistance the dominating factor is nutrition ni irio iria mundu araria so na nirehaga bado insulin resistant yarehe PCOS nirehaga thina bado wa imbalance of endocrine system endocrine system ni radi na thyroid na andu ingi magia na thina wa miscarriage makoragwo na thina wa thyroid na ndangimenya ateguthi go test na nigujuga utanamba kuohanda utaneciria kuohanda abothi kwi dagitari eke test na after gwika test abocenjie mirire ta 3 months tadu umenye mwire waku ni nyumba na nyumba eno ri niho mwana aroka guikara na mwana agioka guikara nyumba itari theru no ekugia na thina ona thina to kuohanda thina mwana uyu ri ware thini wa thiri how healthy will be this baby tondu ciana nyingi ciambagiriria mathina all the way from conception no ndwa iria mutumia arire no ndwa iria muthuri arire no muno ni mutumia tondu mutumia ni worakua so ugakora atiriri this problem of insulin resistance today ni denominating factor tondu ni irarehe nginya kindu gitagwo ovarian cyst koguo ri ta joki haria ha insulin resistance ni hakinyire handu insulin resistance tio ire diabetes exactly ni ire diabetes tondu the way we treat PCOS is the same way we treat diabetes koguo kika nie na mutumia wako tugeciria ni tu riu ni turenda mwana gucia need kumenya then what are the steps, what do I need to know mutumia wako nagiro ni kumenya kana insulin resistance yake hana atia nie na nie ri to no mutumia uri kuwa mwana uyu uri nie na nie he kundu jagiro no kora no suruto we nagu haha jabaira tondu ndaigwa maundu maya mothe ndaigwa makomaire mutumia muno mutumia tondu niwe nyumba iria mwana iguikara riu nie na nini handire soka njuke ndiharirie uhoro wa mwana uyu quality ya itumbi quality no ukorwo na quantity no ukorwo na matumbi ma kuigana but they are not quality quality digwa gugate na gikuyu ni itumbi riu rirauma kuma kuri we itumbi riu ri healthy ya itumbi riu ri rihana atia ni mutumia nie ni sperm sperm exactly quality of sperms so sperm we ori ruma thini waku ri the quality of your sperms aya dona jabaira andikite full scap hima experience yako ya miaka mmoja utani na mwana it was not easy experience yari experience jega taruririkane ona ni wagagarata na ni ukuigwa ciugo itari njega netaire ko yatago dirikanaga muthenya umwe he broti ndaikaraga na ndaikara broti iyo ukaigwa tumia makihituka tondu our bathroom was outside and washrooms outside ukaigwa mundu ahituka akauga andu angi guku wira wao no kuria matingĩihũria thĩ andu angi guku wira wao no kuria matingĩihũria thĩ ukaigwa mundu like in-laws ndukwaga kuigwa so ta in-laws maugagata muthuri akerwo atumia ti 12 tarutwa Jesu koguo atumia ni ingi so ogia ukorwo na muthuri very strong ni ukorwo na a lot of challenges and remember Mark, you are a practitioner mundu ni aroka with the same problem ukamutariria ukamuhe dawa agathia kagia mwana na tokogia mwana tu akagia ginya mahatha. It was not easy as a practitioner. Kanitha mwatoranaga hata kanitha nakuo okay ndukwaga mundu gukwira undu tagiriire kana aikugweta horo tagiriire ni ukuigwa mundu akiuga ona ni ndawa turite anyuite nikio tangigia mwana ni ndaturite arutite nikio tangigia mwana mundu akui mundu akui ya ukaigwa ni ukwirwo tu story tutari twega in fact if you are not strong
you go into depression. So me, I was a don't care person. So no akiohada. I was not a don't care. I was a don't care person, and I was trusting God one day at a time. Na ugo dasho kereduga atiriri. Mwana nikiheo kuma kwi Ngai. So ni ndoragia Ngai atiriri. Niki giki urenda njike nigetha uhe kiheo giki. Agikorwo nie ni ukurehe andu gama rigita makagea twins makagea ciana na mwana uyu niguo nie njethire na ndirona what is the problem. Niona mundu ni okaga ena the same experience ria ndinayo ga apply dawa na ngamunengera agathi akanywa akanjira ni ohanda ngathi nganywa the same ga prepare the same thing nganywa rĩrĩa ũrĩrwo nĩguo tũnyite ndagĩtarĩ njeno wakahe ũgenĩ rĩrĩa wathi news cia no ohanda ciahanaga atĩa na kwarĩ ndohanda rĩ it was 2007 January. And I'll tell you, we prayed also. Nitwahoire. Nitwahingire thikũ ithatũ. December 24, 25, 26, 27. Niguo twahingire na my husband. Gũtirĩ kunywa maĩ, gũtirĩ kũrĩa anything, dry fast. When people are marrying, purposely praying God to give me this gift. What did I do that I don't deserve this gift? Ngĩra Ngai wakwa, ririkana ũndũ ũmwe ndanekĩra mũndũ gũkũ thĩ. Ngoro yaku ĩgĩcanjamũka, ngoro yaku ĩgĩkena. Na ngĩkorwo Sara nda yakuĩte maandĩko nĩguo maugaga nĩ wacokirie nda ĩyo muoyo no gĩkĩra muoyo mwana. Sorry. I deserve this what? I deserve this gift. You see? So ngĩhoya Ngai. So that was December. January I was pregnant. But for your information, January ngĩrwara na nĩ ndarwarire muno the end of January. Ndathi thibitarĩ February. Ngĩthimwo Rabi umire ndire murito. And I'm pregnant. Umire ndire murito. Na nĩ ndarire andũ acio marĩ hau thibitarĩ. Ndamarorire ũguo ngĩmera inyui. Na macini cianyu cirauga ndire murito. But there is a still voice from heaven which is telling me I'm pregnant. I don't try drugs. Ndikagerie kunywa dawa. Tumajerie were ni malaria na typhoid. Wagiro ni kunywa dawa. Wagiro ni kunywa dawa. I didn't take the prescription. So they confirm role no agenda. Ngĩinũka. Mũthenya kĩnjũria atĩrĩrĩ kahote kuonaga ndagĩtarĩ na nĩ wakĩrwo wone ndagĩtarĩ woe dawa. Ngĩmwĩra ndakwĩra tũinũke. O mũthenya wa ũtwarĩte thibitarĩ. Ngĩmwĩra ndakwĩra tũinũke. Andũ acio Arabu manjĩria atĩrĩrĩ rĩu makĩhoji story. Nĩkĩ itarĩ kana nĩ ndĩ ciana ingĩ. Ngĩmera ndirĩ na ciana na nĩnjikarĩte mĩaka 7 itarĩ na ciana. Akiuga inyuĩ andũ mũtakoragwo nacio arĩa mũkoragwo na vituko. Nĩ igora ratwĩra na abu nĩ macini twathima na nĩ yakuonia ndũrĩ. Nĩ yatuonia ndũrĩ. Ũratũ blame nũndũ wake. Ngĩmera na ndihatira ndĩrĩ mu blamete. Ndauga inyuĩ na macini ici cirauga ndirĩ na nda. But there is a still voice that's telling me I'm pregnant. Ngĩinũka ndacoka gũconfirmwo ndĩ na nda. That was on March. Githi on a private hospital. That was a public hospital. Githi on a private hospital. Nidirata green and yellow. Totally throughout those 3 months, green and yellow. And I was very sick. Now, green and yellow that I throughout every morning. So that the ndagĩtarĩ akĩnjĩra, you are 3 months pregnant. And we were a did. So I was cautious anyway, spiritually, because you have to be cautious. And the devil comes in between. Na no eke ati eherie kirathimo kiria Ngai agũbangĩire nigethe egocithie. But I was very sensitive. So when I went back home niguo ndekire. So it was not easy kuhikana kugĩa mwana uri andu mundu hikaga akagĩa mwana onaga tarĩ ũndũ wa kawaida. But uhikite ukaga mwana miaka 7. It was a painful journey. It was not easy. Ucio nĩ Rose Jones. Njenga no igua nĩ aherithia mwanake. Ona kama mwanake onake ndona ta watu kitebe. Ati onake nĩ rote ũrenda kũnywa. Niĩ ndiũĩ kana nĩngianinire thikũ ithatũ. Kũhinga. Ati ona gũtiarĩ. Yeah, dry fast. Yeah, dry fast. I remember thikũ ya gatatũ rĩ. Mundu ahotaga kwaria. Wathia kwaria maithori magaitĩka meika. Nĩ kũhũta. You feel that spiritual connection. Wathia kwaria maithori magaitĩka tondu ndũrĩ na energy. You are dehydrated. You don't have power. You want to speak. Okay, Ragai, you are seeing the condition of my heart. You are seeing the desires of my heart.
na ndũraria ciugo icio itirauma because you are weak. No tũreke tũkũrie tũrĩ ndũĩ wakĩrehe ndeto icio tũtanathiĩ were your husband really spiritual? Yeah. To die imagine rĩu andũ ta ithuĩ tata tũngĩhotwo mũno nĩ thabarĩ. He is so spiritual. Okay. And he believes in God. He's a Christian. Na nĩ twathomete handũ tũkauga maũndũ mangĩ matiĩkĩkaga na tiatĩ tũtiahoyaga. We were praying. No tũhoyaga tũkĩrĩaga. No maandĩko marauga maũndũ mangĩ matingĩhotekeka. Okay. You imagine you're a practitioner. Then na ndũragĩa mwana. Na andũ nĩ maroka gwaku na ũkamarigita. Na nĩ ndĩraririkana ona ndĩ harĩa tondũ 9 months ndiumire gĩtĩ-inĩ. I was sick for those 9 months. Ndathũraga mata for those 9 months. Na ndathondekaga andũ ndĩ gĩtĩ-inĩ hau. Mokaga nginya nyũmba. Rogamira hau. Ketoninyite ndagĩtarĩ Jane wakahe. Karibu sana ma'am. Happy birthday. Not yet, but it's coming. Oh. Ndari ya mweri wa mũgwanja. Ndari mweri wa 10. Ndahikira mĩeri ĩtatũ ndĩthiage. No gũprepare. No, but I'm there. No, ũrĩa ndũmeharagia. Only 2 months. Karibu sana doc. Thank you. Uri oho? Ndi oho. Twarire masi. Ugakorwo uri mugiro kurindaga mĩeri ĩrĩa ũtokĩte. I agree. Ona ni hau nĩ ndetĩkĩra. Geithia tu. Maitu no mweka Kiambu Road. Ari mwega piũ. In fact nĩ twerana bye bye rũcinĩ rũrũ. Na njĩra njũke na wega na nĩ ndamũgeithia. Etagwo Ruth Nyagũthie. Karibu sana. Na tata wa Ngarĩ. Acio nĩ ndamageithia mũno. Na tũcũcũ rĩu tũkinyĩte tũigana? 5. Tũtũ nĩ twega. Nĩ twega mũno. Nairobi Hospital no ũrathiĩ? Nairobi Hospital ndio kuo. Second floor room 211. Na by the way thengio njokie ngatho nĩ ũndũ wa ũrĩa mwanĩrĩrire ithirie webinar yakwa. Andũ nĩ mokire. 20th of June. It turned out very well. Kwĩna ngĩroka? August 29th. August 29th is nĩ akuga fetal loss. Fetal loss nĩ kuga atĩa miscarriages na ciana gũkuĩra nda na maũndũ ta macio. 29th of August. Pumacha 29th. Jaga hĩndĩ Friday 29th. Ũtarĩ kuo rĩ. Koguo Thursday nĩ tũkageria ũke. Twanjĩrĩrie haha. Right. Nĩguo tũthiĩ nginya webinar nĩ yaku. Thursday 28th. Thursday 28th. Andũ amea kĩrĩa gĩatũmire ona twanĩrĩre webinar. Nĩ ciũria andũ no imagine ni rĩu atumia moragia ciũria. Itangĩhota gũkorwo ngĩkĩrĩria. Kĩmera thĩ harĩa. Kayũkue. Tigai tu tondĩ mũthuri. Ciũria ici thimũkoria ndagĩtarĩ Jane wakahe. Karibu sana. Thank you very much. Atĩrĩrĩ, nĩ mũthĩ twaria ũhoro wĩgiĩ wa gweta. Fetus, ũhoro wĩgiĩ fetal loss. Fetal loss. Kana pregnancy loss. Na waigua rũgano rwake rwa 7 years. Nĩ mĩaka 7. Mĩaka 7. Na njũĩ nawe ũkoretwo wĩ ndagĩtarĩ makĩria ma mĩaka 41 now. 42. 41. Tara kuma 78. Twĩra Kenyatta agĩkua warĩ PGH na Ikuru. Yes, I was a doctor. Was a doctor. Ni miaka 47. 47. Yeah. 27. No 47. Ndagĩtarĩ gynecologist kuma 1984. So 84. 41 years. Hiyo ni okuka. Specialization. Koguo hatirĩ ũndũ wĩgiĩ kuohanda gũciara fetal loss na maũndũ maya ũtagereire ũtonete ratha. Ndanaruona in fact he mũndũ wanikinĩmĩte no ĩno ti fetal loss nĩ ndeto cia theater. Maũndũ marĩa ndatungataga namo ndetagwo ndagĩtarĩ wanaruona. Nĩ maũndũ marĩa woneire. Nĩguo ndatuirwo mũthenya ũmwe. Oguko Nairobi. Oguko Nairobi. In fact, by a very interesting person. Njĩra we wanaruona. Ndakwĩrwo wanaruona rĩ nĩ maũndũ marĩkũ hihi maya wakorwo ta hĩndĩ ĩyo ndetirwo wanaruona ndarĩ na patient ndekaga cesarean section. Thakame ĩkĩrũga kinya kũrĩa rũgongo. Thiring. Ceiling. Rĩu tũgĩgĩteng'erania na kũhinga bleeding icio. Everything went on okay. Nĩahonire. It's fine. She's fine. Na mwana wake no mwega. Nĩgwĩkĩkaga ũguo. Ucio ndake mwana rĩu mũkũrũ. Na nĩndakena nĩ kũigua andũ metĩkĩtie Ngai because one of the times, let me say one of the times, ndarĩ na bleeding tail. Hĩndĩ ĩyo ndĩoyaga kani na kũu
kiambiriria ndathia thibitari ciothe but this lady da murutaga uyu ni uterus ndarutaga and she kept bleeding and she kept bleeding gatuma hakarema ngira andu atiriri now what I'm going to do, I'm going to put my hand here and pray. And that's what I did. Now, seriously speaking, that bleeding stopped. Amen. You are a practitioner. Eh. No amutheja. Eh. You are qualified. No ageria ne kwarema. Eh. Ne tuoya ati there is higher power. Sure. Riu ni gucoka. Au ti maheni. Ndugucoka utumerere. Ndage tumete guothe. You know, uria wiraga mwathani ati I have done all I can. Eh. Now take over. Geka uguo. Ngimera ireke ituhoe. And by the end of it, we were good. So I can say many miracles. Wakora da muria kiuria. Yes. Na of late do you know do agatha flani gereire. Riu ndega maundu mothe on the table. He mundu ndagitari. Yes. Ugite ugeretie miaka 11 kugia mwana miaka 7 miaka 8 na whatever. Yes. Na he ungi uracemania na kairetu hau ka street akihituka muthenya ungi agicoka kena ihu. Yes. He ungi nake ona arageire ihu riu tondu marathiite kunyua na munyanyawe moka matina huthira any protection. Yes. Kurumushu ni rio riu. Yes. Hatire nutrition ni uma nayo ekunyuita ma whisky make na naku. Hey. He ungi nake guku ona agucagia shisha no mwicirie ni ngari ya mwaki iroka. Riwe na mahatha. Yes. Na he ungi haha ariaga makojeti hatire kindu kingi ari atia makojeti mayo mage gwira chibaira metagwo mathon melon. Yes. Mayo mage my brother karaja ari metagwo mashasha. No na kena miaka 10 no ndari agia mwana. Ru ugaicoka ugaikinya hau handu hakuria Ngai ka okiriu. And I want us to speak lay, layman. Ru tweherie ni Dietary tweherie ni ona di anka kana presenter. Ndio mundu oguo agicagi kwitu kavete mwe muto. Ukoria Ngai ka okiriu we. Aikoro uria atidake gucia gamu haria ena mwana. Nyina ni didago ku exercise. Nyua mai mitungi iri atwendita gwigatuka. Didagia. Yes. Kari kigiki Dietary. Etago Ngai. That is his name. Kakire kipendele. In fact, ne twethaga together niki kiragiria magechia na spam ne njega muno. In fact, cia Kipchoge icige matumbe ne good. Na timing ne njega na gutire gitumi na mikiha ne mihinguku. Na ne mara have sex like everybody else. No matiko gya ciana. Finally tukauga atiri God's timing. Nitorete ati spam ira react na you know we've everywhere where humanly tungihota kurora. Tukauga God's timing. And having said that, the muiretu she finally ne acokire akigea ciana 4. No aikarite miaka 9 atagite mwana. Akigeria tukira na God's timing. Do you know rere abereire kugea ciana icio in God's timing agire 1 2 3 4 na tondu ciari cia cesarean section ya kana ngimwira ati riu ni tukuhinga. I think God's timing riu ni uguo ni twarikia. So I've seen it. I've seen what I can say is higher power for sure. Tidwe. In fact, like you say, ugakora tumundo street ni uguo twana. Liveroni atendo ciarirwo atitajura ino tutigukua ni pneumonia. Yeah. Uria wa mundu uri na mbeca ahumbitwo maku ahumbitwo ucio ni wogukua ni pneumonia. What is that? God's timing. Alikuwa. Na gutire mundu izwe ado a medical gutire mundu angiaga gwitikia ati kuri Ngai. I get amazed. Let me give you just one example. Oya spam. Spam ndungimeona na ritho. It is microscopic. Oya itumbĩ rĩa mutimia
ndũngĩniona na ritho is microscopic. In those 2 cells Ngai akũndĩte mũndũ mũgima. He has put data that became you, that became me. Kĩndũ kĩu ũtonire kĩerirwo ũkagĩa maitho merĩ, ũkagĩa magũrũ merĩ, mara maku magakorwo maigana ũũ, brain yaku ĩgakorwo ĩhiana ũguo. In something you cannot see, it's coded. No ũcio angĩkorwo ti Ngai. Kuma invisible, yes, to the visible and reality. Yes. Ngai akarehe. Yes. Na Jabaĩra ndendo mũthĩ tũgayane wĩra ũyũ atĩrĩrĩ. Niĩ ndũmĩra SMS 22888 22488 ciũria cio ndĩroria ũria tumahe wĩra wa kũria ũria na ici ingĩ rĩu cia ndĩrona nutrition, exercise, health check, lifestyle na ũria tondũ ndagĩtarĩ ndĩrenda nĩ otũguo ndakwĩra. Ndageraga thabarĩ na thĩinĩ wa thabarĩ especially handũ gũthiĩ thibitarĩ mũndũ akoragwo na maũndũ merĩ: 1 wĩtĩkio waku, 2 kũria Ngai ciũria ũrarĩ kũ, kũrahanĩkire nĩkĩ, gĩtũmi gĩa gĩkĩ nĩkĩ. It's not that I don't believe, but you have to always make sure no balance maũndũ maya merĩ thĩinĩ wa mũtũrĩre. Jabaĩra na harĩ andũ matwandĩkĩra message na tondũ na ndagĩtarĩ haha rĩ, maybe no heane advice. Hena rĩrĩ county government ya Kiambu rĩ, Department of Health Services mena kĩmenyithia matũmĩte macukuru-inĩ makauga parent consent nĩ ũndũ wa measles nĩkĩ? Gĩthũkũ. Rubella nĩ ndwe? Rubella ĩtagwo German measles. And typhoid conjugate. Typhoid. Nĩguo marauga. Vaccination kuma mweri 4 nginya 13th July. Rĩu aciari maroria atĩrĩrĩ Njenga, tondũ tena measles rĩ ĩratuĩka atĩ ĩrecommendwo nĩ ciana cia 9 months to 59 months. Typhoid ĩyo twagweta vaccine nĩ 9 months to 14 years to protect against typhoid diseases makĩandĩkĩte. Rĩu aciari maroria atĩrĩrĩ, matwandĩkĩra tũrĩ ha Njenga, mwana ũkĩrĩtie mĩaka ĩtano nĩbatiĩ gũthecwo njanjo ici? Marũa maku makũrĩ county government of Kiambu? Kũrĩ system ĩrĩa ĩheanagwo njanjo. Ona ta niĩ wa 73 years rĩ, nĩ njanjagwo ya flu. Yo ndũgũgĩtũteithia. Gũtirĩ mũndũ, gũtirĩ kũrĩ ũrĩa immunity ĩthiaga ĩkĩhũragwo, na ici ciĩtagwo viruses, measles na influenza flu. Icio ihũragwo tu nĩ njanjo. Koguo no ĩrĩa aciari maheane consent? Oh yes. Tondũ ũmĩte kũrĩ county government? Yes. Oh. Yes. Okay. Hau kiuma kĩũria kĩega. Itoeka gwĩkĩra. In fact maheane consent kinya ya HPV. Ya kwenda mũndũ akũrĩti. Mũndũ ũrahũrĩire thimũ ira aranjĩra mwana wake nĩ oka na marũa kuma cukuru, mũciari acaine ũhoro wa njanjo icio. Rĩu aranjũragia eke atĩa kana nĩ njũĩ. Ndamwĩra in fact nĩwe ndaiguire nake, ndamwĩra ndigwĩte na ndingĩkwĩra yes or no, ita consultate. Okay. Na hau ndagĩtarĩ nĩho ona tũgũkũria atĩ tugire mũthĩ tabarĩra no yao. Why heane consent? Yeah, that's what I've just wondered. Ati ararĩ na marũa ma kũheana consent. Marũa marĩa ndĩnamo haha rĩ ndagĩtarĩ rĩ nĩ marũa ciana iraheirwo cukuru. Yeah, I wonder why. County government of Kiambu ĩkũrĩ macukuru. Yes. Matware marũa macio kũrĩ aciari. Aciari rĩ maheane consent masaine. I wonder why. It's very important. Korwo warega gũsaini mwana ndekũtarwo. Kugwa nĩ ndarega gũsaina rĩ. Ona tanengeria ndagĩtarĩ ndũĩ tanengeria ndagĩtarĩ ona marũa. Gũsaina mwana ũcio ndangĩthecwo. Na this day and age ya macira Jabaĩra. Ona ni wakwa ndũngĩmũtheca ũguo. Ũngĩtheca ũtũre handũ oke hwainĩ na kĩũndũ. So I have to give consent. Na ĩkorwo njanjo iria wanyonia hau niĩ no hote kuoya mwana ndĩmũtware thibitarĩ agathecerwo kuo. Okay. Koguo nakĩo tũngĩka rĩ, ndũĩ no tũkĩre tondũ ona andũ a county government ya Kiambu no maratwĩrorera rĩ. Ndũĩ no magĩkwandĩkĩre hau. Tondũ agĩkorwo nĩ ta campaign tondũ rĩu andũ arĩa rĩngĩ maheagwo polio rĩ, ndigua tũkĩrwo tũheane consent.
no kwanirwo kwanagerirwo andu acio magoka micini itu no njitikire kana ndege no riu kauhi-inĩ kaundu ni itakĩrĩ ndakiona atĩ hihi horo ingĩ marwa no korwo maundu macio makimete kuri county government ya Kiambu ndo no matwe at an age yeah you have to consent everything na twe age ine ya kuguthuka igoti okay koguo ri no kore mwalimu ucio head teacher ethina ine ungi utana thina na gucira mamothe guciria makinyagitie marwa macio mothe thina wa county ya Kiambu riu ndagitari twacha kuri ndagitari Jones ni koguo mundu eke atia niguo akiohenda uria kwagiriire to maita maingi no igua uria tuhe experience yake ati we mwene amenwo ni andu nginya kanitha nginya in-laws guthiaga ati andu marikie kubonana kimwiri ndereagira ku tutana kihoya tukihariria da ere maundu me well it takes two to tango kuri spam akuri itumbi na spam yumaga muthamaki igathira njira muthamaki igathie gukora itumbi handu hari mukiha witagwo fallopian tube so dano ekorwo na maundu niki kiragiria mundu ohenda one mwena wa muthamaki no akorwo ndari na spam 30% ya andu othe matohaga nda ni muthamaki utari spam kana spam ciake ti possible so iyo ni mwena wa muthamaki tungicoka tuke combination yao ni ati mutimia no korwo na matumbi how shall I say marabacika toga mathayo good mathayo na ni uthomithagia Wewe ndunganaga na ndungerwa ati uri makandagitari wanjira muthamaki ngamera ucio no ihura wanyonirie kugo uguo yendi ya ngumita no ihura ene mathayo so no akoni matumbi mathayo no akonda aruta matumbi ni ndaigua mukiaririria ndeto cia PCOS polycystic ovarian syndrome ndaigua no akonda aruta matumbi no akorwo ni agikinyite menopause ni akinyirie mwisho kana no iko itumbi ritiratungana ikorwo fallopian tube nio ingihingite finally no akorwo ati ari na reaction sperm yaingira kwi mutimia ri tondu ni kindu gitari kia mutimia akambiriria kuhurana na sperm icio so no akorwo ni antibodies yari nacio cia sperm so tungirora maundu macio mothe tutuike gutire kindu kiragiria then the next thing ni kuria wega because I'm sure ni mukwiro kuria wega is ni ku prepare ga mutimia kuruta itumbi wega itumbi riria rikuma rimwe ngwiciria ndana mwira kipindi giki ati riria itumbi rigatuika mwana rikoragwo ri escortetwo ni matumbi ta 200 kuma 200 kinya 1000 so mwire ni uhotaga gucunga ndirire kurire tuika itumbi ria ma na sperm taguo so kuria wega kwaga kunyua thigara in fact kunyua thigara ni kindu kimwe kiuru muno na matumbi na sperm tondu ni thigara nicotine ni nyitagia mikiha ya thakame so kuria tungiheire mwana kana itumbi good growth ikarema so kunyua thigara kwaga kunyua njohi of course icio marijuana na mecisha icio anything that can kunyitia mikiha kugiria thakame cere wega kunyua njohi naguo in fact ni ikomaga ni iremago ni gutembea na so ikareo ala ni kuremwo ni kuswim na ithiaga kundu kunene muno igigakinyira kuria itumbi riri so macio ni maundu maingi muno mangigiria mundu agie mwana so niguo tugakinya gutuika ati ni tukugia mwana ri mutimia ni endagwo kwihariririo ta mieri 6 mbere ukorwo ni wiigite wega ni urite wega ugo ni urendaga ku lose weight ni lose weight tondu ri gutuika pregnant nduri rutha rwa ku lose weight urorwo mirimu yothe ati nduri nayo wikwo paps miororwo cervix yaku ni njega so ikorwo ni nyumba njega ikuhold mwana
nake muthuri taguo emenyerere kunywa thigara emenyerere kunywa njohi so that ni akahota kuheana sperm ya bata riu macio ni maundu maingi muno wende kwadi horo ingi quality koguo renda kuga atiriri tumuri wa riri njenga wa mugwanja koguo mundu wothe urenda kugia ndatha ici abe atige akagia December December January so 6 months haririe mwiri especially mutimia tondu you see ne taguthambia nyumba niguo igie new occupant tondu ngiko ni uri murimu wa shukari ni uri HIV ni uri high blood pressure cervix yaku ti njega uri na anemia nduri na thakame ya kuigana you know you need to correct all those tondu mwana ari kuingira ri they take over no ginya kore kundu kuhariria kuona mugeni mieri kenda kuri tests hihi abatie gwikwo tha ici ingituma ero ndukwamba kugia mwana nginya hihi akonta mirimu ria we nayo ukiambia ukihone kana hane horauga arikia gwikwo test ici na ciatukane mwegari riu ehari for 6 months agikone mundu uri ta murimu wa shukari abe a controllerwo wega shukari ucio akenyita nda niguo ko ada control agikone pressure e controlwo tondu kuri dawa ingi itanyuagwo mundu ari pregnant ta cia pressure so no ginya wabe ukihure na iria iri hinya niguo gigakinya kugia nda riu ikihurwo na iria mwana angihota gutake arenda so ne akonidi kuharirio kugiaga mwana oops ti undu mwega kabado mageciria magikombo ni makwenda kugia mwana ri makahariria meri yao kugia mwana he mutumia nige complications iria gikorwo akidevelop ta njira guhita shukari agegia shukari kana hypertension at enanda maita maingi pressure na shukari ucio taitigwo kana ru in fact pregnancy yabatagia shukari so mundu wothe ona kuri kindu gitagwo gestational diabetes yukaga o hindi iria mundu ari pregnant na gitumi ni ati kuri hormones ciria cietagwo steroids estrogen na progesterone cicio ni ciabatagia shukari so mundu wothe pregnant in fact mundu wothe pregnant ari gutuika pregnant no nginya tutaroi ati ni ari shukari no nginya twambe tuthime kana ni ari shukari the first 12 weeks of pregnancy na twakinya na haria wiki 28 tuthime ringi ati ndari na shukari pressure taguo in fact those are the two things ithiaga ikiroragwo every time every visit tondu pregnancy the mere presence ya placenta nitumaga pressure yabate in fact pressure itagwo preeclampsia na eclampsia itakoragwo ari the normal pressure so kuri maundu macenjagia na no nginya mutumia a follow up especially diabetes na pressure kuona mutumia toke kuri mundu rume spam quality no no hanini ni gwenda haha hariri haha mutumia kwa mutu kwesi anaiciaragwo by the time aciarwe na sukari ni ethecaga ni eka maundu maria mangi mwana ni ajia kuona kahinda gake ka mweri na ni akinya handu no ari hika you know life goes on ari katia this is a diabetic person no ni mundu wina sukari ni koikaine na sukari na ena pressure tutiuga ndakage mwana so what happens here nake ari prepare atia guka kugia mwana riu ambaga aga control shukari ucio wega muno niguo agie mwana because diabetes iri maundu meri one netumaga mwana akue nwerehe miscarriage diabetes so no nginya korwo control to wega muno arabu ari kunyita ndari ndaroragwo ni gynecologist goike aroragwo ni gynecologist na physician wa diabetes niguo akamenywo uria agu control na ari kunyita nda ona gikwara meragia dawa cia diabetes riu atwikaga wa shindano because niwe hotaga gu control wega arafu tugathie uguo throughout pregnancy or to control it sugar tondu sugar ni kindu kiuru muno ni kiuragaga ciana muno irenda in fact most of the intrauterine deaths ni cia diabetes so no ginya to control sugar ucio muno arafu ari guthie kugia mwana kihinda kiria ari in labor akoragwo ari very special labor tondu akoragwo agi controlirwo sugar na guthie into labor so that
cukari ndukagwe muno na ndukambate muno tondu again in fact kava cukari wambate kurugwo gwe muno tondu ri kugwa muno ni ukuraga mwana na urage nyina. Okay. So we have to have a very clear balance, especially in labor. Alafu mwana ucio agaciarwo usually tutietagirira diabetes magathie into labor. Tufangaga ati ukagia mwana ni akinya machua ukagia mwana rina niguo tukubangire ati wina physician na wina na gynecologist hatura control cukari ucio kogo igakorwo a C-section. Ona toginye ni C-section, sometimes ni C-section but sometimes not. Okay. The main thing ni ati ni cukari ucio ni ra control no athie into labor na ciare normally. Okay. Okay. Not to induce labor, to go into labor, to induce labor na ciare normally. But the main thing ni sugar control. Na mwana ucio aciarwo ri amenyeke aciarwo kuma kwa diabetic. I'll tell you one of my most horrible experiences. Hede odare dakoretwo ni 1978. Dakoretwo da qualify oguo de Naikuru. And then a woman came akigia kiana githaka. You know, she delivered a very kana twerораgira kahe. Na tugikena muno na nie ngeinuka. Then rucio ngioka ati ni karakuire kana karia. I still remember that baby. Tukiurania niki, do you know backwards? Ndio twathimaga tugakora nyina ni wa cukari. What happens? Ciana icio cia cukari agiciarwo ni mundu uri na cukari ri aramenyerete kugiaga cukari muingi muno kuheagwo ni placenta cukari muingi muno. Riu angioka guku age kuheo cukari like immediately ni agukua tondu guti kindu kiuruta kugwa cukari. Tondu cukari wake ni wagwa. Ni wagwa. Inywe mutiwe. Tutiwe. Yeah, na cukari wa mwana ni wagwa. So it's very dangerous. Riu mwana wothe diabetic no ginya akorwo handu akorwo wega akaheo tu cukari akaheo, you know, so that dagukua ni tiatene diabetic we mwenyewe but no akwe tondu aramenyerete kufida go cukari muingi. Riu ni akinya handu tita mwana wa nomo mother akinya handu ni aciarwo so you have to treat it in a different way. Yes. Goda kumenya hau nugo yo nake pressure yake koragwo iguru kuwo onagi ukani amenya nyenda tutawa to pressure nyuwaga. Yes. Na kyo muko mutreat ate. Ucio nake to control pressure yake atari anyitada tuthie na mbere ku control pressure na dawa iria ikihotaga kunyuo mundu ari pregnant. And again onocio wa pressure tutirekaga agakinya na kuria tene athie into labor. In fact twetagirira gukinya kindu 37 weeks uguo eguciara tondu tukweheranirie na nyina waku. Okay. So that you are both safe. So again wa pressure regi na regi not weke cesarean section and again not weke normal delivery kurigana na uria to assess pressure hiana. Nwege kwe igikoragwo ire njuru wate we have to separate them ona matakinyete mwana. We have to separate the two. Kwa jage ya kindu gitagwo eclampsia tondu guo ni kuga ati arambiriria kugia convulsions ni undu wa pressure ya pregnancy. Kana ngigia kindu kingi twitaga help then we have to just remove the baby. Yeah. Sorry, nitroka ha nutrition hado Dietary agweta. It's a question wauga uhoro wa convulsion. Yes. Na he mundu guonete alauria ha hatagwo Lee Kim. Akawa, hi Michael, kindly ask the Dietary this quiz. What really causes a collapsing during pregnancy? Please, is it normal to have and is it also normal to have cramps during collapse? Eneo heteda and aikara collapsaga na kugia cramps. Cramps ni kugate uterus nira geria kuruta mwana ucio. Okay. So ni akwenda athiarorwo niki kiratumagie cramps. Cramps mundu ari gukinya kugia mwana hindi ya labor ni cramps yagiaga. So tutiendaga cramps ciuke before 37-38 weeks. Cingiko iroka before 37-38 weeks ni athiarorwo niki kiratuma ambiririe what is called premature labor. Akarorwo niki cramps icio ireka. Especially ingiko ni irakinya na mugongo. Ni kugate uterus ni ireka uguo.
Now ado pregnant, like tuge ado pregnant. Two things. No ukoti ko collapse kolu. Mundu pregnant ari gukinyia wiki 20, mieri 5. Ndabatie gukoma na ngara. At all. Todo agikoma na ngara ni kuga ati weight ya uterus na mwana ego ikarira mukiho ria wetagwo vena cava. Okay. Uri othiagira just inside the backbone. Oikarira vena cava na aorta. So ni ago collapse ya toro. So anybody who is 20 mieri 5 na kinya gaciara ucio akomaga na mwena. Okay. Na mwena all the time. Otherwise ni ago collapse. 2, onogeko kometa na mwena uri na ndai ndukagera ta mundu tarenda uthiete ta mujeci. Yeah. Ndabati ukira ta ng'ombe. No, ukagera kahora ugaikara thi. Gitumi ni ati a lot of blood ikoragwo ikitio uterus-ini and a lot of blood ne pulaga maguru. So urenda ungiukira ore mweri kiongo gigutigwo guo. So no one mutimia okira agwe. Yes. Okay. So mutimia ohete da especially re gukiria wiki 25 uguo 26. Endaga kuruta maundu kahora. Torimwe ugathie. The other thing e collapse agia ndauga maundu nomo ti maundu ma merimu. The other thing e collapse agia mutimia re ni ati agire tareu agire irio. Just now the same way tweragwo turi anini ati ndukare irio ucoke uthie swimming. Deu ongere irio first of all we pregnant thakame nyingi yuma kwe mwana, then ino enge oyo athie guthia irio. So again the head gets empty. So ongere irio endaga ukare irio kahora ugacoka ugatulia ugicoka gwika undu uri pregnant. So macio ni maundu no matumaga atimia ni okirire na gwa arariga niki kiratuma. Of course kuri mangi matari mega no akoo ni pressure no akoo ni murimo, you know, something in the balance, but those are normal things itumaga andu magwe na matabatie kugwa tondu ni mabatie kumenya. Okay. Jabaira ketwikiria ni tugucoka riu turie haha kuria uri na susu na mami matura mugunda igwe mwana kirera irigo-ini ni aciarwo tumia cio ngamari hinya muno muno. They were. Warie mundu wanjiraga ati eragwo nyinari eguthie kungania tuku nure guko hena kahinga agathie na kungania tuku mwana wako ima ucio agitana kiera riu ri teracio my mother utitaywa wife na kana kaheneri makiinuka na mwana riu ndagitari tugukuria atiriri atumia aria meguku ni goi hane atia itondu ati mutumia ni arokaga njenga mugunda kurima makainuka na mwana na akainuka na kiria kumathite tu njenga tuikirie ri he mundu uga ati weri ati thina wake kiria maga kugia ndari riu ti mutumia no ne gicamba kunyitwo ne ifonga ikiha ona ikiha o hindito ala kuta wira wa ngai akage ikiha guku ikere ndoe wira wake rokama kandu abe joko ndugo ciana kinya hau ri na haria ugajoria ati ikiha ici ndagitari akana ndara ajito horo ikiha ici ri ni koragwo ikionania murimo hihi ifonga icio ifonga Oria maso ekaga maso region. Dore gwa kubo. Kento gucokia. Kento gucokia kiuria ki. Atrikania. Ati ukania kiru koja hari ndiri njenga ndiukani wanagia. Hari kihana gatari kiratonya na thiini. No tari gutonya kiratonya kwanja riu. Riu no ambiru ikara huta haba nawa.
kihorere ene mũrimũ wa cukari nĩkĩ gĩkĩ ngĩcia ndagĩtarĩ na ũkũra nĩ tũgũcokia ici cia ikĩha no tũgũcoka tũcokie ũhoro rĩu wa irio tondũ no igua ndagĩtarĩ arauga rĩa no ũkĩrĩa rĩa kahora nĩkĩ njagĩrĩirwo nĩ kũrĩa kana ona tũtarĩ tũrakinya he mũthuri mũtumia ũyũ ũrenda kuohanda twĩrwo kumanagia na prepare for about a month or two. 6 months. 6 months ukumuhio curu uyu kana gucoka guthia atia ni gutwira no yuri kadogetie mase ikombe no itu wakunywa yo kahora tucokie ciũria ici ciothe nĩ tabarĩra ya kĩmũrĩ he ũhoro ũcio ikihano atoma ndĩcirie mũno he rwĩmbo rwoka meciria-inĩ makwa atĩ ũhoro wanakinyau ngwenda kũgwa moko-inĩ maku reke tũikĩrie. Ũngĩenda mũgũnda mwega wĩ hakuhĩ na taũni ũkakwa Mawega Company Limited. Ũngĩenda mũgũnda ũtarĩ na cira ũkakwa Mawega Company Limited. Ũngĩenda mũgũnda wĩna ready title deed nĩ Mawega. Ũngĩenda handũ ũkoroka gwaka rũciũ nĩ Mawega. Handũ hena sekirĩte na thukuru nĩ Mawega. Kanitha na thibitarĩ nĩ Mawega. Njĩtagwo Ndonga mũrũgamĩrĩri Mawega Company Limited. Na ithuĩ nĩ ithuĩ tũrutaga andũ kombori-inĩ tũkamatua komborithania. Njĩtagwo Njenga Director Mawega Company Limited na ithuĩ nĩ ithuĩ twendagia mĩgũnda ĩrĩa ĩ hakuhĩ na mataũni. Ũguo wenda mũgũnda gũrana Mawega Company Limited 0798 555 444. Mawega Company Limited, turning tenants into landlords. siku njema huonekana asubuhi. Kabisa Januari amangana gao. Seti him. Chamige. We museo. Kenya nzima tunasema jambo Kenya. Wax tiki taka twende sana my people. Hapa ndo nyumbani kwa muziki wa Afrika Mashariki na malezi ya vipaji. Sasa tuko tayari ku drive on. Mibibi na mijize. Leteni porojo sasa. Kwa habari za kuaminika kutoka kila pembe ya nchi. Are you ready? Leo kati ya Ingwe na Gor Serikali. Hapa ndio home. Wawa. Radio Citizen. Radio number 1. Radio number 1. Jumamothi na tariki 5 mweri uyu hariria igoro cianyu na meciria mwamukire ndomereri ya utheri wa uhoro wa ma. Ngai witu ni ahonanagia na to uguo ni ariukagia andũ arĩa makuĩte na ni atwĩrire hinya na wathani ni ndamune ni ithuĩ twĩnaguo. Ambassador Kim wa True Assembly Ministry ni ndungata thurĩtwo na ĩgatũmwo nĩ Ngai na ikamũrehera kiugo kĩa Ngai gĩa gũtũma mũcenjie mĩgendere na kũmwarĩria gũkagwo kerĩ kwa mũhonokia Jesu Kristo. Ngai rĩ ni augire matukũ ma mũico riri wa kanitha ni ugakorwo wi munene kuri kanitha wa kĩambĩrĩria. Ni Jumamothi tariki 5 mweri uyu kwambĩrĩria thaa 1 nginyagia thaa 2 cia rũcinĩ thĩinĩ wa Inoro TV. Jehova ne mũrĩithi wakwa ndirĩ kĩndũ ingĩenda njage ajarahaga ũrĩithio-inĩ ũrĩ nyeki nduru akadogoria kwĩgĩra Jehova nĩwe mũrĩithi wakwa ta rũgambi rwa thimũ yaku hihinya *860*414#.
nä ngatho nyingä må no nä gå thiä na mbere na gå ikarania na ithuä rå cinä rwa må thä kä mwe gä a ciå ria iria irorio nyingä må no ndagä tarä na nä tå gå cia nä tå maybe Thursday nä tå gathiä na mbere. Hi Jenga, kindly ask the doctor niko na 4 girls na ninataka kijana, nitafanya nini? Good morning, Jenga. I'm having a big problem. We've been having a big problem with my husband. I'm a mother of 5. All this time we've been looking for a boy. What do we do? Na kyo akauga ndina miaka 45 na no nyende kugea mwana wa kahii gwika atia. Sio ciuria tugukorwo twicokia ni tukorania ngwĩciria nĩ tũcaria mũthenya ndagĩtarĩ tũke twarie ũhoro wa sex. First of all, sex as sex education, and 2, sex ya mwana kona ũyũ etũhĩ tũtheri atũire sa oi nĩ ndũ ire njarĩtie mami witũ ndatire ũngĩ nake tũire tũtheri. You can steam your vegetables, but when you cook, you overcook spinach from green to brown. Egyo mira mũgũnda ĩ brown korwo enda gũkorwo ĩ brown. Yes. If you overcook cabbage, igatwika ũcũrũ, egyo mite mũgũnda ĩ ũcũrũ nigetha ũnyue. So you kill the fiber, you kill ukoraga fiber ni kiria ni digira wonaga thini wa yembe, digira wonaga thini wa kahurura, digira rĩrĩa tũrutaga ũguo rĩrĩa twenda gũkima mũkimo, digira wonaga thini wa cabbage. Iyo niyo ĩtũmaga mũndũ aigue guthi kioro. Koguo ũngĩrĩa mbembe ĩrutĩtwo ngothi, wauga mbembe gĩko kĩu gĩthiĩ stock thĩinĩ wa colon. Na nĩguo ndagĩtarĩ magĩka kĩndũ gĩtagwo endoscopy, wonaga andĩkĩra mũndũ a lot of feces seen. Mũndũ akarigwo hau. Akandĩka hau thĩ a lot of feces seen. Koguo nĩkĩ kĩrendekana gũkwamũrwo? Wewe imagine mũndũ colon yake nĩ packed with metabolic kana tugaga waste. It's metabolic waste at the end of the day. Kĩro gĩkĩ nĩ kĩrega kuma tondũ ndaraigua gũthi kĩoro. Gũtirĩ mũndũ ndũngiuma haha ũthi kĩoro ũtekũigua. The nature you have to feel. What makes you to feel nĩ irio iria ũrarĩire cimetha igũrũ. Koguo rĩ kahinda gaka ndagĩtarĩ wakaheahe kamĩeri 6 ya kwĩvanga nĩguo tũgĩe mwana. Wenda ndĩe matharũ oguo matarĩ maruge mĩeri 6. Ũkwenda ndĩe tu nuts na mbegũ cia marenge nĩcio ndĩrona gũkũ ikĩrĩo nĩ andũ. Makĩrĩa mbegũ cia marenge. Urenda ndĩe kĩniĩ na mũtumia wakwa between these 6 months. Ngwenda kũrehe atĩrĩrĩ, andũ aingĩ makoragwo na blocked fallopian tube. Aingĩ ndanacemania nao. Nathi kwĩ ndagĩtarĩ akerwo tube ciaku nĩ blocked. Makageria kwa block ika-block rĩngĩ. Agathita maita matatũ ika-block rĩngĩ. Ũkoraga case study ya andũ acio makoragwo na constipation. Makoragwo na constipation. Na wamũkwamũra ũcoke ũmũhe irio iria ciagĩrĩire arĩe, mwĩrĩ nĩ ũcokaga ũkahingũka. Njĩra ciake cio ciarĩ ikahingũka. Fallopian tube ikahingũka agakua mwana. A blocked fallopian tube. I have several cases, not 1, not 10, not 30. Andũ makoretwo na blocked fallopian tube. Na study case warora. Gĩko kĩu kĩrikaga kahora. Tugaga leaky gut. Tondũ wero gĩko nĩ kĩahinga fallopian tube. Mwĩrĩ ũraragia kĩhingĩte atĩa na ndire ya gĩko. You get? Weo yarĩaga kĩ? Irio. So moka gwitũ rĩ, wamũhe kĩndũ kĩa ku balance the system, kĩndũ kĩa kũruta gĩko, ũkoraga rĩu wamwĩra rĩa irio ici igathi to the cellular level. Ciathi to the cellular level ika balance hormones. Hormones ni communication. Itumbĩ nĩ rĩaingĩra na layman's language. Itumbĩ nĩ rĩaingĩra nĩ rĩagĩrĩirwo nĩ gũfertilizwo. Itumbĩ nĩ rĩndĩ gũfertilizwo. Sperm nĩ yaingĩra nĩ yagĩrĩirwo nĩ gũfertilize itumbĩ. Nĩ yagĩrĩirwo gũtwara harĩa yagĩrĩirwo kũnyitĩrĩra. Mwana nĩ yagĩrĩirwo nĩ kwambĩrĩria gũkũra. Ũcio nĩ wĩra wa hormones gũcommunicate thĩinĩ wa mwĩrĩ wa mũndũ. So ĩraremwo nĩ gũcommunicate nĩkĩ? Because you are fueling the body the wrong fuel. So number 1, kĩrĩa tũroga mũndũ arĩe raw food. Ararĩa raw food nĩ ũndũ wa kĩ? Nĩ ũndũ wa fiber. Number 2, raw food is alkaline. When the blood is too much acidic, it's very dangerous. Na nĩ kũrehe imbalance in the system. So
When you eat raw food is alkaline. Number 3, ila tomato advocate modo arie raw food. Raw food is 100% vitamins and minerals. Todo duragete, dukirete riko koraga. Na nikiwa wathi Ruraya, I was in Canada the other day. Wathi Ruraya, dukona muthugu agiserve irio hatari na irio jithi. Ha hena irio nduge, na ha hena irio jithi. Wathi mikawe no minene ri, wona amara serve irio nduge na irio jithi. Niki? Because most of the cooked food is acidic. Raw food is alkaline. So it balances the pH in our system. Kedu ya kugaterere, when you cook food, you kill the nutrients. Na andu ingi heke ndo bona ndiri twauga mundu akanyitwo ni muscle cramping. Muscle cia kushira cramp niki. Uranyitwo ni kimunga niki. No wathi thibitari uraheo muscle relaxers. Wathi thibitari uraheo pain killer. As long as ni uranyua dawa icio, you are okay. No watiga kunyua thina uri wacoka. Niki? Because that was not the cause. Muscle cramping, long-term muscle cramping irangwa niki? Ni long-term deficiency of magnesium. Na magnesium tushikoraga irio-ini iria turaria. What if they do the hero? Then I eat the wrong things. Rikana, onu mudu wena pressure. O hena mudu wena diabetes. Hena mudu tu wena maudu make mwili. Yes, no juke deido isi yothe, but I'm eating the wrong thing. No deda kumenya, one, hali mutumia, advice rea ke na ke na ke na ke. Mieri eno etandatu turaheo ni ndagĩtarĩ wa kaya kauga mwe prepare mieri etandatu. You know, niki kiu jagiro ni gukorwo ngiria ndika maraja nitũgũikĩria. Niki kiu jagiro ni kuria mieri etandatu. Dikarie joke duike daria to the wrong thing. Sure. You know. Yeah. No duike negokire indo iciro. No kiria giothe daria ni gia guthi kuhura. Mwana uturenda kwanjia. Haya, ni ndita mundu rumeri. Niki gikiuri njira atiriri. Haria tuirwo ni ndagitari ati science is proving that not 100%, but no musarie mumenye mwana murigia mwana wa kahiri na wa kairetu ri. Spam yakwa njagirwo ni kume prepare atia ni ndita njenga demo drume niki giki njagirwo ni kuria niguo prepare spam iyo. Jabaira tuikirie na tucoke hau muno ha indo ici. Okay. Mundu agirwo no gukorwo akiria. Da tuikirie. Na no ndiro ya ngiri 10 unjereire. Sawa. Haria hamundu uria wa tondu looking at it this way, kaini na aviri marerehana iguru niki. Tondu aviri ni akurealizete ati nyama nicio Ngai endete. Na kaini nake uma guku na maspinach make na thoroko ciake guku nicio utwaragira na thabai na nyameria yuma no ria ikwagirwo ni guthinjwo to nyama gutwaragira Ngai oguo kurugucu wathi ukaigira mburi ngimo kahihia. Yana point oga ni Ngai endete ti afiri waria. But Ngai agakurehe undehere kiria ndrenda ri. Ni kumaanisha ona ito ni akumwirite ni mekwiritwo indo ici ciothe muriage. Indo ici ciothe ciha katuikirie kirikano ni gituma no gitume tucenjie topic. So ni dikiende Bible in heaven. Ni dikiendete muno tuikirie tucoke kaida atari kuna. Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go.
Roiro Mabati Factory. Kambuni nguthi iria ihotanĩire harĩ uthondeki wa mabati gũkũ bũrũri-inĩ. Rĩu nĩ mokĩte na wathi mwerũ marĩ na mabati ma kĩrĩu mathondeketwo na ikĩro cia igũrũ. Ĩndĩ nĩ matigagĩrĩra mũciĩ waku nĩ wagĩa na riri wa mwanya. Endia megatũ a Roiro Mabati nĩ makũheaga specialized service ũgathondekerwo mabati kũringana na mũigana, design kana rangi ũrĩa ũgũkenagia. Ũkagĩa na nyũmba makĩrorerwa na thogora mũbacĩrĩre. Waigĩra order yaku ũgagũkuĩra mũrigo nginyagia site yaku in 72 hours. Shera wabici citũ Roiro Town, ningĩ no ũhũre thimũ 0111 050 700. Chitago Shirwa GP, CEO Ewama Properties Limited, na doka kukuridhikania ati tutigarithie obroti nini tu mugondo wa Ibrikani phase 4 othire. Kuku ndira kunyita ugeni ukewigwatire broti yaku ya 50 by 100 na thogora wa ngiri igana rimwe ria 75 wariha kashi na wariha na installment ni ngiri igana rimwe ria 95. Gwiraga mugondo wi ndagika 22 kuma Emari town na ndagika 3 tu kuma highway no yumete Emari ithiete Kimana. Twina broti kondo kugi kuingita Girigiri, Naivasha, Embu, Matu na Makoyo manager. Tuhurire thimu thaa ici 0720 76 9999 0720 76 9999 kana utucerere ofici-inĩ citũ Kiambu town. Ewama Properties Limited aria maigithĩtie na ithuĩ nĩ moya atĩ tũtirĩ itherũ gwakinya nĩ kũheana taitũ tondũ mũthingi witũ nĩ kwĩhokeka. Kambuni hũrani ya wendia wa furniture thĩinĩ wa Eastern Central Africa nĩyo Modern Furniture Pacific rĩu nĩrĩkĩtie kũhingũra headquarter nene nĩyo The Giant Showroom haha Kibo Roiro Thika Super Highway Nyujure wa Nibs. Sofa sets cia kimataifa ta antique sofa, recliners, chester seats, dining tables, TV stands, coffee tables, itanda na double deckers, just to mention but a few, na thogora mũrũmbũiye na wagũra twakũrehera o hakuja. Nyĩrĩ twĩrũrĩng'ũ na Naikuru to section 58. Thimone 0716 335555. Website ne www.modernfurniturepacificltd.com. Modern Furniture Pacific. Hammering wood, your style. Let the day perish wherein I was born. Every story is different. Some stories you find in the headlines, some come from the heart, but every story is worth hearing. Viusasa brings you Murder at Got Alila. We unwrap the mystery behind Robert Ouko's death. In Jane and Solomon, the self-confessed witness gives his account of the story. My husband was not murdered on that 6th. From the truth-seeking investigative stories to the raw human stories that often go unheard, Viusasa is your home for documentaries. Ona gutire mundu kunyitaga ingika ati ni anuti kuma ndi munini ndiri ndamenya kuhitha wega ni uguo murio uria nyonete andu othe a family ino makoragwo mehariirie gwika icanjama ni ndiũĩ ndahingire ku angĩkorwo we mwena Mr. Shani mwĩkĩire family ino maundu maingi umenye onake baba nĩ waitari na nĩekĩire family ino itu maundu maingi. Ngatho nyingĩ mũno nĩ gũthiĩ na mbere na gũikarania na ithuĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Ndagĩtarĩ, kĩũria kĩrĩa kĩngĩ kĩũrĩtio mũno rũcinĩ rũrũ, apart from mũndũ angĩhota atĩa gũkorwo na kahĩĩ na kairĩtu makĩonana kĩmwĩrĩ, ni andũ makinyĩtie miaka 40s. Hai niko na 45 years na nimekuwa nikitafuta mtoto tangu 2013 na sasa sijakuwa nikipata my periods for 2 years. Akauga then from May nikaanza kupata periods tena. Swali langu ni shida inaweza kuwa nini? Heuga haha nakyo kugete 45 years old. Akauga, yeah, good morning. Naweza pata mimba na 45 years
no urauga arenda a baby boy aretwo Emmy Njuguna na kio ginake akawa good morning. I'm 43 years old. Haven't seen my periods for the last 6 months and newlywed and I want a baby. Akolia, is it possible? Oginake akauga good morning. Thank you for the show. I'm watching you from Kariobangi. I'm 46 years old and I really feel like I need a baby. What can I do? Age now no igwa. Niroka na ni na tuirite age ni kumara 25. Yeah, actually the best time ya akendia gucokera. No ega cokera tu no doyo tondu no ko nderoreire muthenya ucio. At the best matumbe makorago haria kuma miaka 18 kinya miaka 25. Mundu korwo kwahoteka ri kiu nikio kihinda kiria kiheanitwo gia kugia ciana kuma miaka 18 kinya miaka 25 at least kugia mwana wa mbere ti kugia ciothe kugia mwana wa mbere. What happens ne jugire ndikugite umuthi reke njuge ati mutimia aciaragwo na matumbi maria mothe agakorwo namo ekuire make mothe tita sperm icio ituragwo ici maya makoragwo mobetwo kare okana. In fact gagiciarwo uguo kana gagiciarwo uguo gakoragwo na matumbi ta milioni imwe kana gakairitu kagegoka gukinya na guku nikamberia kuona period gakoragwo na between magana 300 na 400 matumbi. So macio no mo maria mutimie namo ne gugete in this show ate itumbire mwere kiuma riria mundu aragia kahinda ka mweri itumbire ure giuma riage gutwika mwana kana ritwike mwana itumbire ure kiuma riri koragwo rescotetwo ne matumbi ta between magana 2 na 1000 na maya makoragwo mathuritwo maria mega. So as we get older matumbi maria mega ne twamaheanire. In fact menopause ikinyaga ati twaheanire mothe riu tutigetie itumbi ta 100 mari gukinya 100 menopause ni yakinya riu ndungiruta mangi nduri na mangi makuruta. So as we get older turi gukinya na kuria 30s mid 30s na guikuruka na ku 35 two things. One, turaruta matumbi ti maria mari the very best koguo na ku fertilize kare ti uhuthu nikio fertility ikurukaga tondu itumbi riu rigi ni rikubacukana kana kindu ta kiu. So korwo kwahoteka ri mundu no agie ciana mbere ya miaka 35 but ukiria conditions ingituma ati maybe ni hindi urakionire muthuri kana kindu ta kiu na no nginya ugie mwana. So gutire miaka igiritio kugia mwana. In fact nie ndanaciarithia mutimia wa miaka 52 years. So gutire no ugie ciana as long as ni uraruta matumbi no ugia mwana mwega muno. In fact tocio wa 52 years kihiu kiugiage kiari very powerful boy. So gutire hindi utangigia mwana hari umwe kugite ati ni bete gutiga period miaka 2 ugitiga period miaka 2 ukinyetie miaka 40 usually ikoragwo ari menopause. Koguo ndubatie gucokera period. Arauga atiriri kuma me niguo ciracokire riu citibatie gucoka ucio ne ambe athie arorwo niki ciracokire tondu ringi na ringi no akona kindu kinene muno kia makitie see a loss of something or kindu kinene gigustwa mwiri muno no mundu ari gukinyia miaka 41 uguo ambiriria kwaga kuona periods ri we normally call that menopause. Koguo ne athie arorwo kana iracokire ona wega kana iracokire ni undu utari mwega tondu ndubatie gute period at that age. Ungikorwo nduri na hormones urahuthagira na ukorwo nduri no ndu uragiritie wone periods icio ndubatie gute period miaka 2 ucokerere ucio ni athia arorwo. So gucoka period gwake gutinagenia muno yambe athia arorwo erwo ati ni period cia kawaida. Aya ma miaka 45 ri
two things will happen. Nĩ makũnyita nda. But gwĩciria ũmũthĩ ona tũkũbatiĩ kwarĩrĩria miscarriages. When nda ciothe ingĩnyitwo, kũngĩnyitwo 100 pregnancies ũmũthĩ, 25 nĩ igũtuĩka miscarried. Nĩ ikũra. When we reach age ya mĩaka 40, ciumaga kuma 13 to 25 igathiĩ kũrĩa 40. So memenyerere mũno atĩ nda yao no yume. Marĩ gũkinyia mĩaka igana ũna. The chances ya kũmiscarry nĩ yambata. Reke tuge nĩ mahota gũkua. Again, two things happen. The chance ya kũgĩa pressure goes very high. Mĩkiha yao ndĩhotaga gũcera kũhe mwana irio ũrĩa kwagĩrĩire. So this becomes a special category ya kũrorwo nĩ ndagĩtarĩ wega mũno nĩguo matwarane wega makĩroraga nutrition ya mwana ũcio ũrĩa ĩrathiĩ na mbere na ũrĩa arakũra na kana nĩ aragĩa diabetes kana nĩ aragĩa pressure tondũ as we get older all those happen. The other thing nĩ atĩ ũrĩa tũrakũra noguo indo ta mahũri maitũ matarĩ na hinya ũrĩa marĩ. So maũndũ maingĩ we macenjagia. So a late pregnancy nĩ kwenda kũrorwo very nicely. No ti kuga atĩ ndangĩgĩa na akagĩa mwana. Thank you. Thank you. Watohe ũhoro wa a 52-year-old. Yes. Wagĩire mwana. Yes, I got. Ndĩmwĩra karũgano kau. Ndagĩire kana gakũrũ. Okire 52 years na nĩ ũkuona nĩ mũkũrũ we. She was a primary school teacher. Agĩũka gwakwa akĩnjĩra atĩrĩrĩ ndagĩtarĩ ndĩrakirwo gũtunguha and then ndeno yakwa rĩ mara makwa marathaka no ndĩraigua ruo tiga no gũtunguha na gũthaka mara. So niĩ ndamũrora rĩ ngĩona we nĩ mũibunda ngĩciria ũyũ rĩ arĩ na ovarian cancer. Tondu ona ndingĩciririe. I mean, at that age, atigĩte kuona period yarĩ 40 years. Wow. Ndingĩciririe pregnancy. Ngĩgĩciria arĩ nake ovarian. No ndarora ũthiũ rĩ ngona atĩrĩrĩ she's very healthy. Tondu cancer kũrĩ ũndũ ĩkaga mũndũ ĩgagũthũkia. This is a very healthy woman. Tũgĩgĩthiĩ gĩtanda-inĩ ngaigua gĩcwelling gĩkĩ kĩrĩ nda. Arĩ mwana 32 weeks. Ujo. Ngĩoya kanyamũ karĩa tũthikagĩrĩria nako ngoro ngĩmũhũrĩra ngĩmwĩra nĩ ũraigua ũcio nĩ mwana. She got so shocked. She basically disappeared. Kumba gwaku ndacokire thibitarĩ? Arĩ 32 weeks. Ndacokire kũmuona na 37 weeks. She went under. At 37 weeks agĩũka akĩnjĩra atĩrĩ what had happened to her athecetwo kĩndũ kĩrĩa gĩtagwo depo kuma arĩ mĩaka 40 akinyia mĩaka 50 rĩ ndagĩkũrire na depo nĩ ĩtũmaga mũndũ age kuona period nĩ ciũraga. So ndoneta period kuma about 42 years rĩu nĩ akinya 50 ndarĩona period agĩtigana na depo. The next year she conceived. And she was na nĩ waigua ndekire nutrition ũguo tũkugaga nĩ Ngai ndekire any nutrition ona ndoĩ nĩ pregnant no mara make mathakaga no ndagatuga we rĩa athiĩ na mbere na maica make o kawaida kawaida. No tikahe kaũndũ hihi itangĩ escape tutanacoka kũrĩ ndagĩtarĩ John aikorwo ũguo auga 41 nĩagĩa na menopause period nĩ ciathira ha ciacoka rĩ. Is there a possibility of cancer? Yes, nikio dauga arorwo because there is possibility of many things. Ndĩbatiĩ gũcoka. Ĩrĩ gũthira nĩ ũndũ wa menopause rĩ ndĩbatiĩ gũcoka at all. Ona kanini, ona gathakame kanini. Ona go sport. Yeah. Kana fibroids. Ebetha fibroids nĩ iragĩa andũ mũno thikũ ici. No fibroids itũmaga mũndũ a bleed after. A bleed aga heavy rĩrĩa arĩ na period. Ciathira.
gwathira periods akinya menopause na aina fibroids ri ndakũbulindi rĩngĩ igũikara hau no ituĩke cancerous cienene. Put it this way, fibroids mũndũ atarĩ arakinya menopause rĩ chance yacio gũtuĩka cancer nĩ 2%. Arĩ gũkinya menopause chance yacio gũtuĩka cancer nĩ 25%. So cirĩ nene nĩ tũmeraga matigaikare nacio ona makinya menopause. Some of them nĩ igũ shrink actually mũndũ arĩ gũkinya menopause tondũ estrogen nĩ yathira na ihuhagĩrwo nĩ estrogen. But a very nasty 20% nĩ gũtuĩka cancer. So ti njega. George takwĩrete rĩrĩ basically ndona tũremwo hihi nĩ kũhinyata gĩthomo kĩu gĩaku kĩnene kĩa ũhoro wa mĩrĩre nĩ ndokĩra rũcinĩ hiũ tũtware through no marĩ ũrĩa tũbatiĩ kũrĩa irio njega rĩ ũtegũ woiga kwĩna ciĩ muoyo kwĩtarĩ no reke nĩ tuokĩra rũcinĩ tũkire na njenga tau njenga ngũcia kĩraga cirinĩ njũkĩra 5 ndokĩra thaa 4 thaa 7 tũrĩkoma thaa cigana ndĩkoma ũtukũ nĩ irio irĩkũ ici tũbatiĩ kũrĩa iria iragĩtuĩka available. And is breakfast really necessary? Ithuĩ tũgĩũka ona tũticemanagia nayo cokaga kũrĩa kũrĩa hakuhĩ 8-9 cia mũthenya. Tu atĩrĩrĩ meal plan nĩ ũndũ wa nature ya wĩra ndũngĩhota gũbangĩra mũndũ specific rĩrĩa kũrĩa no nĩ ũkũmwĩra kĩrĩa kũrĩa tondũ ũngĩbangĩra mũndũ nĩ ũgũkora mũndũ ũngĩ ũramwĩra ndakarĩe ũtukũ na ũtukũ nĩ mũthigari nĩ ekũrĩa nja nĩguo wĩra wona kana kwĩna arĩa makĩrutaga wĩra ũtukũ koguo nĩguo mararĩa mũthenya rĩ metoro. So kũringanaga tũmeraga kĩrĩa kũrĩa hĩndĩ ĩyo arabanga kũrĩa. So for example breakfast tuatirĩrĩ andũ aingĩ moĩ breakfast traditionally nĩ cai na mũgate ũguo nĩguo andũ moĩ no cai na mũgate rĩ twaurora rĩ tũrora nutritional value ya kĩrĩa kĩu ũrarĩa tondũ tũtirarĩa tũkenie taste buds tũtirarĩa tũhenda irio na maita maingĩ nĩ njũkagĩra ũguo nĩgetha mũthikĩrĩria akanyita tinda tũrahe irio kĩndũ kĩrĩa kĩrĩaga irio thĩinĩ wa mũndũ nĩ kĩndũ gĩtagwo cells koguo ona health ya nda idipendaga na health ya cells kĩrĩa ũnoricire cells ciaku. So andũ aingĩ marĩaga mahũta anytime wahũta nĩguo kũrĩa. So for example breakfast wokĩra rĩ tũka thĩinĩ wa science twagĩrĩirwo kũrĩa complex meal nĩ kuuga atĩrĩrĩ haha wĩna protein haha wĩna carbohydrates na haha wĩna vegetables and even fruits and sometimes tukoga healthy fats twĩna avocado twĩna olive oil twĩna nuts and we have also omegas indo kĩndũ complex gĩgũteithia mwĩrĩ generally kana gĩgũteithia cells ciaku. So niĩ ngũmũhe example na breakfast nĩ wokĩra okay kĩndũ kĩa mbere tugaga atĩrĩrĩ breakfast wagĩrĩirwo kũrĩa more protein na nĩ kĩwe more protein nĩ tuga atĩrĩrĩ mũndũ akĩenda kũrĩa kũoha nda rĩ angĩkorwo ena diabetes rĩ kana PCOS rĩ irakoso ni insulin resistant kana high blood pressure rĩ tumwĩra ndakambe kũoha nda nĩgetha twambe tũthondeke thĩna ũyũ wĩkũ wĩ thĩinĩ wa system tũgũthondeka atĩa. I tell my learned friends atĩrĩrĩ you cannot treat a dietary disease with a pill. It's not possible. A dietary disease cannot be treated with a pill. It will be treated with diet. Ati mũrimũ ũrehetwo nĩ irio ndũngĩthondekeka na ndawa ndũngĩmeria ndawa ũhone tondũ ti ndawa icio kwagĩte nĩgetha warwara mũrimũ ũyũ nĩ kũrĩa ũrĩte ũru nĩgetha wagĩa na insulin resistance. So breakfast wokĩra rĩe more protein complex carbohydrates. Complex carbohydrates nĩ kuga atĩa nĩ irio nĩ kĩndũ ta ngwacĩ nĩgetha mwĩrorei anyite mũciĩ nĩ kĩndũ ta ndũma nĩ kĩndũ ta pumpkin irenge that is complex carbohydrate ngima ya gũthĩa ngima ya ũgĩmbĩ that is complex carbohydrate. No rĩrĩa andũ ya mbembe ĩrĩa rĩ na ngano ĩrĩa rĩ ndamitwara factory ndaruta fiber konyora wega pia ndaruta gakoro karĩa ga thĩinĩ atĩ ona mbĩa peke yake mbĩa ndĩritũ ihũra ĩrĩa gakoro kau ga thĩinĩ gatigeno ya igũrũ toneo nutritious toneo nutritious nĩ ndatwara mbembe ndaruta ngothi nĩ ndaruta ngoro nĩ ndarehe ndekĩra bagiti na ndeka kĩndũ gĩtagwo fortified. When you say fortified it means you have put synthetic nutrients inside na synthetic nutrients nĩ
80% to 90% kwa utaburu ni mwili mwili yage kuushia ukira natural thing ile oraria mwili kamitabura. So tugaterere when you eat simple carbohydrates ne kugaterere ne irio shirteto irio thini wacio tondu irio ni ifuthaga njenga. Anything that is called food, it rots. Tugaga, if it doesn't rot, it's not food. If you cannot read the ingredients, agikuru ndungithoma kindu kiu giandikitwo haha bagiti-ini ni ki tiga kuria, because food doesn't have ingredients. That's what we say. So mundu okira rucini arie complex carbohydrates, arie protein ni taki, arie bosho. In fact, bosho ni 60% protein, 40% carbohydrates. You see, tondu riugi meciragia bosho ni 100% protein. Niguo tugikura niguo tweragwo. So arie bosho, arie jahi, arie lentils ndegu kamande, arie ndegu cia green. This is oria riu aracora thani haha ndiritu. Ino ni thani. In the morning. Yes. Exactly, yakire no me tutirare woneke mwiri. Cells nigo tugwire nicio turafeed. We are feeding the cells. We are not feeding the body. We are feeding the cells. Ni desiria deri toraria atiriri. Ukwa muthuri na thani iyo ire kamande. Dauga protein? Protein no ikire kamande haha. No ikire nyama haha. Remember? Yes. Niwe ikira ndegu haha. Niwe ikira nyama haha. And then half of the vegetables. Half of the plate should be vegetables. Na vegetable ishi ti vegetable overcooked. Ni vegetable steamed. Na gikuru do kuria raw vegetables. Me am fan of raw vegetables. Zegani dete irio jithi Dietary miaka 26. Ni ile shamba. Irio jithi. Ni ile shamba. Ugigo kwa kliniki. Tiga sara disi tole ya. Hega client akajuria irio sho daria ni jithi. Ndara imagine ni jithi. Because how sweet is it? Umuthe ugikonegere no. This is smoothie. Niwekera protein haha. Niwekera carbohydrate, complex carbohydrate haha. Niwekera vegetable na rigi nduri na vegetable. Vegetable yo nduri na time ya guthondeka gutinagia rucini togo muroka thaa 11 wira. What do? You make what we call meal prep. How do you meal prep? My YouTube channel Dr. Rose John nimekuona uria thondekaga. Thoyaga jokoro ona muthenya omwe thini wa mweri. Dietary. One day in a month. Guthondeka irio ciakwa cia mweri mugima. Jithi. Number 1, thondekaga salad cia thiku ithano. Gatinagia indo ciakwa, gabanga cuba-ini teno, gabanga cucumber hande nene hanini, gabanga cucumber gamba gekira salad dressing hathi. Na salad dressing ndimonagia YouTube channel ya meguthondeka. So salad dressing, for example, ndemahe simple salad dressing mudu agiona emushie ndimo, cube na avocado. That is simple salad dressing. Akoya kamira avocado, akahinyiriria mai ma ndimu, akoya gacumbi agekira tui, agakoroga agekira agathondeka gacuru kena viscosity njega, ucuku mwega ta curu wa kawaida. So arikia utinagia mboga ya papo haha, atinagia cucumber haha. Remember, we also play with colors. Nikio Ngai atobire mboga ciothe cie green. Nikio Ngai atobire mboga ciothe cie purple. Nikio Ngai atobire mboga ciothe cie yellow. Every color has benefits in your cells. So, where red cabbage haha wina hoho ya red, purple, red color. Then how we have cucumber, green color. Nuona? So, those one, now you take your salad dressing, uitiririe iguru. Ona no olive oil. Even olive oil maguta marema olive marema kanitha na ndimo na gacumbi, that is salad dressing. Wenda ku extend salad dressing ni twikiraga riu nuts. Ukoya cashew nuts, korosho, ugekira blender, ugekira dania, ugekira ndimo, ugekira olive oil, ukablend and blender gani nyingi gekira fridge. Kogo tiete every time I'll be making my salad dressing. So ndikiraga rira daruta salad ciakwa ngaiteria salad dressing karo njikirite cuba-ini hadi na green cabbage ya kawaida, haha dina hoho ya yellow, haha dina beetroot njikirite arafu haha iguru ngekira avocado na ngaitiriria mai ma ndimo, gacoka gashi freeze for 5 days. Different types of vegetables. Then you want glass jar. When I talk about glass jar, this is the glass jar. Gacoka gathondeka breakfast. I like smoothies in breakfast or my oatmeal. Oats sugar was supermarket. Waya oats gathondeka kindu gitagwo overnight oats. Gekira oats in my glass jar,
gacoka ngekira berries, strawberry, ngekira blueberries, ngaitĩrĩria tũĩ twa ndimũ hanini, gacoka ngoya yogurt. Ngekira plain yogurt kana Greek yogurt kana yogurt letwa kefir yogurt. Ngekira, gacoka ngekira tũĩ tũnini ngakoroga. Gacoka ngapaki cia thikũ ithano wiki ng'ima ngekira fridge-inĩ yakwa. So every morning I'll take my oatmeal, then I have my chicken here. Oatmeal yo gwitiria thani-inĩ yakwa rĩu nĩ meal. Rĩu haha ndĩna ngũkũ kana matumbĩ merĩ kana matatũ matharũkie. Arafu haha ndĩna salad. That is a complete meal in the morning. Ngũkũ nĩ nduge. Ngũkũ nĩ nduge. No ũrĩe mbũri. It's cold. I eat it like that, and I've eaten it more than 26. Cold salads. Yes, because I don't have time. The busy person, dinner time ya gudodeka ilishi. I have to do my meal prep earlier. So the dodeka share smoothie. Jikera in a Ziploc bag. When they go to YouTube channel, Dr. Rose John, they will see. Even TikTok, Dr. Rose John, they will see how I do it. I take the Ziploc bag. Gashifaga, gafaga avocado. Gekira dragon fruit, gekira iebe, gashoka gekira spinach. Unaona? Gashoka gekira nuts, na gashoka gekira gradhi ya oats. That in Ziploc bag. Gashoka gafuga, gashifaga freezer ini. Hwaine ere guruta package imwe, ndimikire besheni, nigetha melt, yumane. Rushine giukira ri ni yumanite, ni thiaga ndorete blender kiroko. Gathea smooth na neo ici urona. Ino ina red cabbage, ino ina pomegranate, ino ina almond nuts, ino ina flax seeds. Ino ina hoho ya red, hoho ya yellow, ino ina irigu, ina kitu gitagwo chia seed na ina sunflower seeds. No nginya soke twarĩrĩrie irio ici. No nginya ndĩci twi ũcũrũ kana no ndĩci. Rĩu wathĩe ũguo rĩ. Wacithĩe ũguo rĩ ci tondũ ciuma from the freezer. It is nĩ ũtinangĩtie ciothe. Koguo no mwaka ũci twi ũcũrũ. Rĩu ciikara ũguo rĩ nĩ njikaraga office na clients mokaga always they find me with smoothies. With your smoothie. When I came from Canada I was 98.8 kg. Now I've come down to 76.9. 3 months down the line. McDonald no acidete kule wega. Ameakora na GMO, mundo ibaga kuiba. Please, turekeria ujamba ya wira. Ndagitari tutina ni naigwa tatonyo tora nona hanini. To no gienga. Niko heda kemwe tu juge horo wa fallopian tubes. Ui tukirekia kanini tu. Ate fallopian tubes kiria gicihingaga muno ti ndeto cia njira ya kioro. Ni ndeto cia njira ya muthamaki. Okay. Ni usually sexually transmitted infections. Kana infections cingĩrĩire njĩra ya mũthamaki kabĩtĩra fallopian tubes na ihingagwo nĩ mahira. Koguo ciĩkũmatĩrĩra na mahira rĩ ti kaingĩ na kaingĩ ihotaga kũhingĩka nĩ kũringana na ĩkwĩhingĩire. Thursday ndũgĩũke na diagrams. Okay. Tucithomere how from on Thursday. Jamba ya wĩra tũrĩkĩria hau. Tumana ndagĩtarĩ Jane Wakahe na Lord Jones. Muthenya wa ũmũthĩ tũkĩrĩkia na kiugo kĩa mwathani Njenga kiugo gitũ kĩa ũmũthĩ Aroma 12 kamarĩ 12 Aroma 12 ikauga atĩrĩ karagai mũkenete nĩ ũndũ mũrĩ na kĩĩrĩgĩrĩro na mũkiragĩrĩrie hĩndĩ ya mathĩna na mũikarage mũkĩhoyaga hingo ciothe hwaĩ-inĩ tũgũkorwo tũkĩna ndagĩtarĩ ũrĩa rĩngĩ kuma thaa 4 nginya thaa 6 cia ũtukũ thĩinĩ wa tabarĩra itũ ya Ũkera. Asante. Ni ngatho nyingĩ mũno kumanagia na haha turenda gũthiĩ mwekwe nginya mwena wa studio B kuria nakuo tũkorwo tũkĩaranĩria ũhoro wa uge waku kũrora maũndũ marĩa marathiĩ na mbere thĩinĩ wa matũũra maitũ na kũrĩa kũngĩ thĩinĩ wa bũrũri ũyũ witũ. Mũtindie thayũ mũngĩrore magũkumia nake Jehova Ngai.